Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani Agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha Ngai atũiyũrĩrĩre kana nĩgetha tuone kũiyũrĩrĩrwo nĩ Ngai mwaka ũyũ wa 2024. Nĩ twĩrutĩte maũndũ ngũrani ngũrani nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tuone ũiyũrĩrĩrwo wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrehokera Ngai na tũgetikia Ngai nĩ ekũmeka-rĩ, itemi ritũ nĩ rĩrĩkũ nĩgetha tuone Ngai akĩhingia maũndũ macio. Ira nĩ tũronire tũtikahe Ngai mĩhaka, wĩhoke Ngai ona rĩrĩa waigua ta wĩ limited nĩ kaba gũthiĩ ta kũrĩ mũndũ ũrĩa wathire kwĩ Jesũ akĩmwĩra Mwathani teithia kwaga gwakwa kwa wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ mũndũ woririo nĩ Mwathani, ũguo ũranjĩra ngwĩke nĩ wĩtĩkĩtie no njĩke? Akiuga Mwathani niĩ ndiũĩ no teithia kwaga gwakwa kwa wĩtĩkio. Ona kaba wĩre Ngai help my unbelief. Kaba wĩtĩkĩtie Ngai atĩ maũndũ macio ũramwĩhokera nĩ egwĩka. Ikombe icio mũtwarĩire na ũkagĩa na mwĩhoko nĩ egũciyũrĩrĩria, gĩa na ma atĩ nĩ egũciyũrĩrĩria na nĩ ũkuona wega wa Ngai na ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ wega kũhoya, tũkorwo tũkĩaria mũno ũhoro wa mahoya wiki ĩno, no wega gũikara tũkĩmathaga anja ya mahoya maitũ. Tondũ maita maingĩ Ngai nĩ acokagia mahoya no ithuĩ no kũhoya tũrahoya. Actually process ya mahoya nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ĩtia ona wetia-rĩ ambĩrĩria gũcokia ngatho atĩ nĩ wamũkĩrĩte. Noguo nĩguo maũndũ maandĩko maratwĩra atĩ maũndũ marĩa mothe mũkahoya rĩrĩa mũrahoya ĩtĩkiai nĩ mũhetwo na nĩ magatuĩka manyu. Ũguo rĩrĩa wahoya na wera Mwathani rĩngĩ tondũ ndĩraiyũrĩrĩkĩra thĩinĩ wa wĩra wakwa, rĩu wahoya ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho atĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte. Na rĩrĩa ũracokia ngatho nĩ wega gũikara ũkĩroraga. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, hoya no ũcũthĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga Petero rĩrĩa arĩ njera anyitĩtwo nĩ Herode akĩenda kũragwo na mahoyaga Ngai amũririci. Mwathani iguĩra Petero tha, ndakoragwo ũrĩa tũronire Jakubu akĩũragwo. Mwathani iguĩra Petero tha, nĩ kũhoya mahoyaga magĩthaithaga Ngai aiguĩre Petero tha. Na ti-itherũ Ngai nĩ atũmire mũraika na akĩruta Petero njera. Na Petero agĩthiĩ kũrĩ andũ acio mahoyagĩra aringaringage mũrango no matirahingũra. Matiramenya atĩ ũndũ ũrĩa makoretwo makĩhoera Ngai nĩ acoketie na nĩguo araringaringa mũrango. Na nĩkĩo arĩ wega ũkahoya ũgĩcũthagĩrĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa maandĩko wahũire agĩcũthagĩrĩria. Nĩ ngenaga mũno ndathoma rũgano rwa Elija rĩrĩa etĩkagia Ngai nĩ ekuria mbura. Maandĩko matũrania ibuku rĩa Thamaki wa mbere 18, korwo wathoma kuma mweri-inĩ wa 42 kana 42, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩthiĩ akĩrĩa na akĩnyua, nowe Elija akĩambata kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli akĩinamĩrĩra nginya thĩ, agĩtonyia mũtwe wake gatagatĩ ka magũrũ make, nake akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nayo ĩkĩambata ĩgĩcũthĩrĩria ĩkiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elija akĩmĩĩra, coka ho rĩngĩ na rĩngĩ maita mũgwanja. Rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoimĩra kuma iria-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Elija akĩmĩĩra atĩrĩ, thiĩ ũkere Ahabu atĩrĩrĩ, ohania ngari yaku ya ita ũikũrũke ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura. Elija nĩ kũhoya ahoyaga, kwarĩ na ng'aragu ya mĩaka ya makĩria ma mĩaka 3 gũtaurĩte, na nĩ ahoyaga Ngai nĩ kũringa kĩama kĩa mbura. Akĩhoya rĩa mbere akĩĩra ndungata yake thiĩ rore kana kwĩna anja. Akĩhoya rĩa kerĩ akĩĩra ndungata yake thiĩ rore. Ndahoyaga o kũhoya, ahoyaga agĩcũthagĩrĩria. Nĩ ũretĩkia Ngai nĩ gũkũiyũrĩrĩria na njĩra ngũrani ngũrani mwaka ũyũ? My brother na my sister, reke ngũrie, nĩ ũracũthĩrĩria kana anja nĩ ĩkinyire? Nĩ ũracũthĩrĩria kana Ngai nĩ arehire macokio? Rĩrĩa ũrahoya ũgĩkayagĩra Ngai-rĩ, nĩ ũrikana kahinda ga kũrora kana anja nĩ yũkĩte? Nĩ ũrahingũra maitho nĩgetha wone kana Ngai nĩ acoketie? Ũkamenya atĩa Ngai acokia ihoya rĩu? Na nĩ wega kũgĩa na maũndũ marĩa magakuonia atĩ ihoya rĩu nĩ rĩcoketio. Mwathani rathima wĩra wakwa. Nĩ atĩa ũrenda Ngai eke thĩinĩ wa wĩra waku nĩgetha ũgetĩkia Ngai nĩ acoketie? Mwathani ririkana mũthuri wakwa, ririkana mũtumia wakwa, ririkana ciana ciakwa. Nĩ wega wandĩke handũ nĩ atĩa ũrenda Ngai eke nĩgetha rĩrĩa agacokia
ni ukamenya ni ekite ni kuri kuritagwo nervous kana ndari na ni njiraga andu ni wega kugia na githimi ni wega kwandika ukamenya mwathani ri ugeka ABCD ni ga consider ihoya ru ni ricoketio ni ati urenda Ngai eke ni getha witikie Ngai ni acoketie to kuhoya mwathani ndathima ni wega ugie na maundu specific maundu mana ugitara ati Ngai eko neko ni gakorwo ndathimitwo. My brother, my sister, andika maundu maku maria urenda Ngai akwihire agwikire na to uguo uhoye ugicũthagĩrĩria hoya ukiroraga kana Ngai ni atumire anja nowe no witana uretana. Ngai akũrathime, reke tuhoye hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gũtũrĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra nĩ wega kũhoya maundu maria tũrakwĩhokera ũtũhingĩrie mwaka ũyũ, no nĩ wega tũikarage tũkĩroraga. No waturirikania Elija hoire maita mũgwanja na maita macio mũgwanja ni atumaga ndungata yake ithie kiroraga. Nikio ndirahoera my brother na my sister iguru rĩgie maundu maria marakwĩhokera, mahe grace no mahe ngoro ya kũhoya, mahoye na maikare makiroraga anja, mahingũre mĩrango rĩrĩa mũkĩkie maundu maria marahoera maringaringa na nigetha matuĩke akuona ũhotani waku. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rĩu nĩ ũhera rĩngĩ kũhoera, uhoe na ikare ũkĩroraga na nĩ ũkuona Ngai akĩhingũra mĩrango ũtarĩ wa imagine no hinguke. Thengi nĩ ũndũ wa gũcia time yaku nani, na thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ mũrathime, Ngai agwĩke wega na gũtuge. Asante sana, rathimo nĩ Ngai.